Ni hafitha kaunti ya Kiambu matongoretio ni murugamiriri wa Kanjo Christopher Njau magithurima nyumba iria ikoretwo ithukangitio gicigo-ini gia Kameno kumana na wenji wa mahiga uria ukoretwo ugitwarithio na mbere kwara-ini imwe mwena ucio. Mĩatuka ĩno ĩrĩ kĩonereria kĩa ũgwati ũrĩa ũkũrĩire aikari a gĩcigo gĩkĩ maitho kumana na wenji wa mahiga macio, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thirikari ya kaunti ya Kiambu kũruta watho makĩgiria wenji ũyũ gũtwarithio na mbere. County government ya Kiambu imeisimamisha. Hakuna kazi ambayo itafanyika hapa ya kukata mawe na machine na maneno pia ya kupiga baruti katika sehemu hii haitaruhusiwa. Na hata ikiwezekana inaweza semekana ya kwamba hata hakuna gari hata moja ambayo itaruhusiwa kuingia hapa. Ona kuri uguo MC wa gicigo giki gia Kameno Peter Chege ni riganite na ritana ria thirikari ya kaunti akiuga gutiri hindi ungiamurithia mundu kuma wira-ini uria araruta na ndumwire kuri arirokaga kwimathira. Kwa nini nyinyi mnaingia kwa shamba ya kaunti kufanya hii mambo yote bila ruhusa ya kaunti? Weguthie mathiku na nikuo mararira mena ciana mena family marathomithia na gucoka mathiku igu muthi to nimero umwire maumirere mekuria ki. Anitua riria rironeka kurehe wari mwari kwara-ini ino kuona watho wa kaunti ni ahuthiri othe a kware no gutigana na mihango iyo kaimana guku nake MC akihinyiriria mihango iyo no iguthie na mbere nginyagia mambe magie na gikaro na thirikari ya kaunti. Korwo ni mekwendaga magitwitire tuke twitatongoria na andu atonio matuthurite tugie na dialogue ire yagirirwo ni kumenya atiri tugwika ate niguo ndu uyu kugia na kihonia no tiguka wiriti andu maumire oro rimwe ati to ni uronire andu angine mararagia media-ini ndu othe ni andu ni kwaraniria. Wewe ukipata kesho upata shida utasema hukusikia ikisema na nyinyi hata nyinyi mnaona complaint zile zinakuja. Hii shule wamecomplain kila wakati kwa NEMA, wana complain kwa maofisi mbalimbali wakisema ya kwamba baruti ikipigwa hapa tumeona. Ikinya riri rigikinyanirio thutha wa muingi gukaira NEMA ihinge kware iyo ona gutwika gutire ikinya NEMA iratacukitie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Maina, Kĩhumo.